Aikari a matura ma Kimorori na Kenol maragwa kaunti ya Murang'a ni magunikite na urigiti utari marihi wa guthimwo maitho gatagati-ini ka mirimu ingi. Ni ngoretwo ndina thina wa maitho na ni njukire na ni hetwo miwani wa moria kiumo kia mathina ni ukuigwa ni murimu umite na mundu handu hanene, so ni no ndire ku encourage andu ati uhoro wa kumenyerera mwiri ni kwega muno tondu rira mundu arikia kurwara mwiri ucio ni ugiaga ngarama nene muno. Ni utungata uria uheanitwo ni seneta wa Murang'a Irungu Kenyatta. Kuheana na nurses aingi kuheana madagitari aingi nigetha tu ensure ogwo andu maathi makurite ni tumita na githungu an aging population mirimu iria imagumagira muno ni arorwo makiria matigatuike neglected. Na kuo mwena wa Othaya kaunti ya Nyeri aikari a matura matiganite ni magunikite na urigiti wa guthimwo mirimu ta kansa, shukari na kuhaica gwa thakame, utungata uria uheanirwo ituura-ini ria Gichichi. Riu nikio turakena ni guthondeka kwa na gwitwo na tukarumirirwo tondu urigitani guku ni aingi muno andu mahona rimiriri ona makwata kuruta wira. Utungata uyu uheanitwo ni thibitari ya Othaya refferal na uingitanire na thibitari nene ya Kenyatta. Maria turona ni magutumwo ku iguru Othaya hospital nigetha mone specialist care noguo tureka na ni turahota kurifa ona hari health facilities ishingi. Thibitari ya Othaya yahingurirwo mieri 3 mihituku iria arwaru aria matumitwo kuma thibitari ingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.